Ile kama mwamiriri wa Kenya Diaspora Media jitagwo Jeremy Damaris na ndigo kumwena wa Juja na ni Juja constituency na of course ni kwa gwitwa dero the moyo gwitu ni gukumwena wa Juja na kiri tumite joke guko ni tondu muthuri murata wakwa muno mweshimiwa White to ura beregete kuhuruka ari mweshimiwa wedetwo muno ni aikari a Juja ni tondu wa mawira maria mothe aruteire andu ake ona hindi yake yothe e murwaru ni akoretwo muno agiciri uhoro wigi aikari a Juja no ngai yake ona amuhurukie no riu ri kiri gitumite joke guko ri ni kumenya ati Susan Jerry White to mutumia wake ni araugire de kurekereria wiro ria mwega wabitio ni mweshimiwa woyo ni andu angi na arauga ni ekwe ikinyario ni getha tigirire ati matura maitu mothe ma Juja ni mathondekwo uria kwagireire ni ngwenda wikira mitambo ni getha twarane ni nake ni getha ajire atiriri ni maundu mariko macio enamo magutigirira ati Juja constituency ni athie nambere na kuriruka theini wa bururi wa Kenya mweshimiwa habari yako nzuri sana nidake na mwana kukuona let me tell you you look so beautiful and strong. Thank you. Yes, negore to give ufuata muno na de diaspora. Na dauga nie doka guku no nginya ndire gucerera. Na ni maduna hingiriria. Ni weka wega muno. Niguo. Ni nyendete ageni guku ni mucie. De wa Juja miake othe tuikarite guku na meshimiwa. Na ni twendete ageni ni kiorono na tutiathamire. Ni tondu ni twendete andu guikarania nao. Yes. No guo we karibu sana and feel at home. Na gikombe gya cai ni ukureherwa. Of course, ke no nginya ngothe. Ni gya mweshimiwa. By the way, onodera wageni muno ri. Doka guku kwanyure. Ni ati aheshimu waje muno matuika acima mathia guikara mithaiga na kuria kugikunene muno makiria yeah. Na found that mushimu araikara kuria andu ake tu comfortable muno guko wow. Na ndecua ni wakora andu haria mudoka gakaingira tukona na uguo ndingegea na ihoru ndikaraga na ihoru wow. Ni ngenaga ngikarania na andu ajuja to ni andu ega ni andu ahore ni andu methayo this is amazing kenda begwe kanyaka kaninga thwabe ugeithie eroneri aitu na especially kwaja andu aguko gwito Juja andu ajuja nda mugeithia muno na Jere Damari ni thengio muno tondu wa Diaspora TV ni tumiendete ni murutaga wira mwega wira wa kunyitirira andu aria mena mathina na issues nyingi muno mugahota guciumburia na andu makahota guteithika ndimwe ni thengio muno andu a Juja to ni njue ni mwanyitirire hindi ya kuhurukwa kwa muheshimiwa ni tuthiete rugendo na inywe na ni muhete muheshimiwa the ona kahinda kau atwikire wa kurwara ndire ndona mumurukite ati gutire na muheshimiwa guku uguo ni mwarugamire na ithue ke mahoya na nginyo na kuhuruka gwake no mwokire guko mucie yes. Ni mwendia hingire ihingo ni mwacakaire na ithue inyuothe uguo ndimwira ni thengio wa kere ni ndaingirio horo wa githurano na mukihe gitikia nomination to kura yakwa ni mwe inyu ni inyu mwaheire uguo ngatha ciakwa mucia mukire na tuthie na mbere muthikiriria uria ngukorwo ngiuga exactly of course tukiaria horo wegie mweshimiwa White na rohuru kathayo guthurwo maita meri theini wa Juja constituency ti undu muhuthu strong point ciake ciari iriku strong points cia meshimu ndo wa mbere ngwire ni kuiguithania na andu tondu mutongori othe ni afati gukorwo na ngoro ya andu na mendete na niguo hata kumatungatira na kona kuma kumarutira wira muheshimu wa miaka yake yothe atuire guku ndari athama na atuire eiguithanitie na andu a guku kuma kuri athuri makanitha tumia hujia yuthi othe marakoretwo menake nake wira ni arendete Juja muno nake erutira muno gukorwo akiruta wira guku kiwango giate ona makinya handu gakora ringi okorwo ni ta parliament ni matumo marathi kundu kuna uria mathiaga ni matumo kundu ta kiumia kimwe we ciake athiaga thiku igire agatigirira undu uria we Juja ni okana ya tuika wa kuhingia nikio kiratumite wone endetwo Juja wake ari agekirira wira wake muno okorwo ni basari ni araheanaga na kiwango kia iguru muno ni arasetete a very high bar yes. Ya basaris na mawira make gutire wira wake araringaga itheru Juja wow and of course tuonaga atetege muno maingira thini wa bunge makariganirwo ni development sector makaja gucokia bia ciao iria mahuthirite thini wa campaign we mweshimiwa miakire yake yaitura riri ni iriku mweshimiwa guku Juja mbere ni arari na uiganania wa matura ni kuri heshimiwa maingiraga ukona ati ararongoreria hari aikaraga niho aragucia muno ungithie in every ward gutire kundu atambiriria macukuru okorwo ni basari ndari acagura na niwe meshimiwa wa mbere kuhe cukuru nginya cia private basari tondu araigaga ciana ithome okorwo ni maundu maria mabatarainie ta mathitima ni marakoretwo manyitanite na PS Joroge wa energy na njira nene muno na agakorwo ati handu hothe ni arathiaga kagutha murango gwake na gaikia mateta kuo na Joroge atuika wa kuhingia uguo okorwo ni uhoro wa thitima ni ararumbwitie na njira nene uhoro wa macukuru
ni arekerete na njira nene uhoro wa security naguo tondu iruhonge ni rwathirikari nene naguo ni arekereire muno gutire kiria gutire ward itari na forithi na agakorwo ekite maundu macio no iganania munene uhoro nge ni uhoro wa kurehe development Juja ni uibere ma ofisi ma thirikari marakoragwo me mwana wa Juja thela ja Juja turathiaga ruiro kana thika no ru Juja ni akirite ma ofisi maingi kwina ofisi administration guko forithi akamithondeka wega okorwo ni ofisi ya DCC twi nayo guko na maundu maingi maingi akare services closer to the people yeah well room carry horo waku tondu cia white tututigirikia tondu he has done a good job in that money tinake mwaka wa 2013 and actually he was an awesome man lewe with tamam you look very strong yeah na do to add Juja ni trauga yes we need this lady now tatwire riu no atumiki kuno gwakinya ndio maiga nie ndikumira we hinyo ura urutire ku hinyo ureke ngwire ndamari hena kiria kia motivatire kuga ni ngurugama wabere toria ndakwira meshimwa ni arendete Juja muno mawira make ni arikaraga na kamagweta na toria ndakwira uhoro wa basari hecia na nyingi muno ingekinyomaga na ara sponsorga ciana kuma gwecia kwa macukuru kwa meshiri ya ina thina ni araikaraga na kama anagakorwa mahete sponsorship ya shukuru high school na riu ciana icio na meshimwa hindire ya hurukire ni mahuragira thimu makanjuria mamsi tutaendelea na masomo ni tuguthoma ngamera ehe mutikamake ni mugweka tia no hindi oririkani ati ni ndiracakaya no ndingiaga kumahe hope ndingienda kumathinikania riu hindi ria meshimwa na rio murwaru ikaraga na kanjuria basari ni iheanitwo ndakinyire handu nginya ngikinyirira kumuhenagia ni iheane niguo ndimuhorerie ngoro no riu hindi ria mutongorio wa bururi okire mathiko turiganetie nake undu ria wa mbere ndamwirire ndamwirire munene umenye muheshimu heshe na nyingi muno aranyitirire na basari niyo andu marari layaga nayo muno guku na niyo eratumite meshimu akorwa nyitanite na andu muno uguo witikire tukirikia mathiko ciana igicoka cukuru basari witikire tuheane utuhe mbeca ngimwona right. Okorwo ni ciaku cia muhuko kuruta basari umenye ike atia iheanwo uguo athie acokire after 2-3 days agitumana na mbeca ni twekireirwo cia basari uguo ciana igicoka cukuru basari ni ikuheanwo that's powerful kuguo riu kiu nikio gitumikire gitumite wende gutwarithia legacy ya mweshimiwa na mbere nikio giatumire nyende kumitwarithia tondu ni ndondire ciana ta icio ingiaga kuingira ho ri mbere mundu uria uguka ndamoi uguo ndeku mahe priority wake ari ona ngikaingira tuike ni egwibanga fomu ciunganio maundu macio mahitukio ma thirikari ni matikaga bit long hata ngikorwo hena mundu ta ucio mutongorio wa bururi ndariirie na agitikira maundu mekwo na ihenya uria kwahoteka uguo ciana icio ni imwe cia motivatire ngiona ndi nyina wao no nginya ndugame nao tondu meshimwa ni amaheaga basari no kuu kungi to matingiahotire kumukinyira mamwiraga hurira inyu hurira imami wanyu thimu na ni niĩ makĩraga mathĩna mao na ngatuĩka wa kũmanyita ona makĩingatwo cukuru kana kũngĩkinya matirĩhĩte rĩ nĩ niĩ nderagwo na ngarora ũrĩa ngwĩka ũguo nĩ ciana ciatũmire njigue no nginya njũkĩre nĩguo ndũgame nao wa kerĩ nĩ mawĩra ma meshimua marĩa mangĩekĩte nĩ akoretwo ambĩrĩirie cukuru in every ward agakonsida kũrĩa ciana irathiĩ cukuru kũnene mũno ta rĩu for example hena cukuru ya Juja Farm na cukuru ĩyo ũrathiĩ ũgakora ĩkinyĩte grade 2 cukuru ĩyo ngĩikara ngĩciria grade 2 irathi icio ingĩ ingĩgakwo this financial year nĩ ĩkĩrĩirwo irathiĩ igĩrĩ ũguo gũkinya class 4 so you can imagine irathi icio ingĩ ingĩkonga na cukuru ĩtuĩke nĩ yandandũka rĩ nĩ kũ need mũndũ ũkũmĩnyita na mĩkĩrĩre ma nani na tuĩke wa kũmĩrũmbũiya na njĩra nene ũndũ ũrĩa ndĩra intend in every ward na harĩ cukuru ingĩ ekĩrĩte bado in strategic plan ciĩho cukuru ciagĩrĩire gũkorwo ikĩambĩrĩria cia cukuru njerũ na cio no ndĩrenda gũcitindĩka nĩguo ndigĩre legacy ya mheshimiwa tũkĩrĩkia tame yake nĩ yakinyanĩra na nĩ yarũgama na andũ a Juja nĩ mekĩrwo ũrĩa mheshimiwa merĩire nĩguo maigue makenete onao wow of course tũkĩaria when I'm talking to you ndĩrakorwo guo ngona ngoro yaku nene ngoro you know atumia othe me ngoro nene ya kuhold ona ciana no of course ningĩ ngoro yaku ĩkama kĩkaiga atĩrĩ njigua makiuga politics is a dirty game what are you gonna do different kuonia andũ atĩ andũ ona arĩa me ngoro njega no mahote kũingĩra ũtetinĩ na marutĩre andũ wĩra reke njuge ũtetinĩ nĩguo politics is a dirty game na nĩ ndĩmĩonete but ũririkane ndũire na mũteti for the last 2 terms ũguo naniĩ maũndũ marĩa aragerera ona niĩ no ndĩmagereire
bara na corona cio akahurwa nda no no ri anarugama na ndire ndamuona ati akomete akagatorwa ati tondu ni arerwo apana uguo na ni ni drona ni aheire shock absorbers icio uguo na maundu mari ingikorwo ngirwa kana ngirumo tariu ni ndacambureirwo muno nderwo ni ndirarugama ni tondu twekire mathiko on Tuesday on Thursday gitigikianirirwo na kianirirwo nde itaka mucemanio ni ndoigire ni ngurika ku na ndirarika ku na kihoto toguo ndiroiga wira wakwa ni wa gutindika wira wa muthuri wakwa kinye no ngeikara ngiuria atirire ona ndaikara ndauga ati ni ngurira kiumia kigima guku nyumba kana mweri umwe ri gutire hende ngari kia ku grief muthuri wakwa it will take me the longest time gutura no ndu cio so it's me to take responsibility dikareke control one grief but I control my grief na wira wakwa tondu ndi mutarania ma counseling psychologist uguo even down the journey ya ndwari ya muthuri wakwa ni ndakoretwo ngithie counseling I embrace counseling to ni thomete uhoro wayo na ni koretwe kindeithia muno uguo na ngiuga ni nguingira uteti ni undu ndirari amt ngoro yakwa irari theru no undu uria ndirauga ni ati ni ndingiruga manumana na matuti uria ungita uria ni ndirarumwo uria ndiracamburirwo ni ndingika uguo tondu ta mutumia I should lead by example wakari I have my dignity ndi na ciana ciakwa taru akorwo ni ta social media kuria ciana ciakwa iria ingirari na ni ndingingira kurumana ndingita ciana ciakwa ha to ni ori ngimareka campaign ndi mahe mbeca to uria andu aria ngimareka ndi mahe mbeca ndi merethie imurumane ndirameta na ngamera uteti ni mwega tetai ndeterai but ndikwenda irumi na ngwiciria andu a Juja ni monete uguo social media ndiwe ciaka ni muri murona irumi cia kuma mwena wakwa no acio angi ri no wega reke meke uguo no ndiraiga ndimatigeire ngai God is faithful and just tukiari uhoro wigie Juja of course mweshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta guku no tugire ni ta ngoro yake you know like Juja na Gatundu ngwiciria no handu hakuhi muno na makiria support ya thirikari support ya thirikari na reke nyambe njokerie riri nyambe njokerie mutongorie witu wa bururi ngatho na ahujia guku Juja and especially ona ta priest saka ni thawi twa Catholic ni tondu netekerire guka na giuka mathiko na ti undu wa kawaida mutongorie wa bururi guka akachejia diary yake agoka gatinda guku kuma rucini nginya hwaini ni undu wahutirie ngoro yakwa muno nekire uguo mbere ni tondu wa gitio kia andu a Juja gitio kia wira wa muheshimu uria arutite na ndugu yake na muheshimiwa ni tondu gutire mune mutongorio ngitikira kwigiritania na failure ndangetekerire guka habia kuheo mateta guku gutiikagwo no ona no ni okire eno shaba tondu ni aroka kuria kumwagirire na wonoka maundu mari augire ni augire na kanua gake ni akwenda gutigirira maundu ma Juja ni marugama wira uria muheshimiwa ararutaga ni augire na kanua gake hari a flyover akiuga ni akwenda kumanyita na arute na ugite uguo na ageka na gi na ciiko ni augire Juja kwe na thina wa mai ni tondu he kiria he plan ni itho anjeria munengerete na agakorwa kimithoma na kona uguo ni oi Juja gwe thina wa mai na kiuga ni kuheana boreholes already Juja twi na boreholes ithano so in every ward gutire kundu gutekiritwo borehole wa kere ni igire uhoro wa fara na fara no ya Juja farm ni koretwo ina thina muno na we ndaigwa wagweta wa Juja farm uguo ni koretwo ina thina muno na igakorwo injuru na ni igire contractor ni agucoka on the ground na arikie wira ucio na riu ndagikeno eho akiruta wira ucio ndenda kuga atiriri thirikari no turutire wira twi thirikari-ini tondu ona tariu tayo woka ndamari woka nguhingurira kihingo haria to ni ngui no korwo woka na ndikui ri ingiamba gukihinga nguri atiriri kana ona ndume muthigari wakwa ndikimuri atiriri wi waku urenda atia to ndikui ni wona no riu to ni ngui woka na ndagukaribica na wanjira njikare thi njarie ri ndinagucirithia to ni ngui ni ndaikara thi na kuhe na ndakuhe audience niguo ndirenda kuga uhoro wa thirikari onayo twi Jubilee ni thirikari iyo niyo iho that's the fact and reality undu tutangicenjia no korwo ni mirango uria tungithi kuguthaguthaga gwitia uteithio ri ni obici ya Jubilee to niyo wathani-ini riu uguo niguo ndiraiga wira wa Juja ni ukuhutha to mwahe tigiti wa Jubilee ni mwanyingiririe thirikari-ini na ndi thirikari-ini ona ngiariria munene ngitumana kuri we kana ona ngimwariria ngimwira ni turenda kina Juja ni akumenya ni mundu wake wina best interest kuri we you are right wow now challenges siaku todo of course gutukaga no ginya taru thaici kwina andu ngimuno meyumiritie marageria kuoya wira wa mweshimu hari atigire na of course tigite ringi mwaka umwe tuigire ithurano-ini challenges ile ukule tu ogi face riro rathie to the ground okay challenge mwere atwe nayo ni uhoro wa gwika campaigns
tono na ne gwakire uhoro wa covid na tukihora regulations iria twagikoko tukirumirira na ni tura understand ni tondu ni ithwe turegitira na tukagitira nginya aikia itwakura ni tondu kahindaga gwikia kura ndirafatara kura yo na inywe ni murabatara mutikwa nda handu ha gwikia kura mugako mugioka macaka ya ningi uguo ni undu wa kwigitira no riu he na thina tondu akoo ni uria tugikaga campaign bere ni turoyaga gikero warugama handu ta haha mucathari ukona ni woneka ni andu ta ngirithatu makarurungana na magakuona no kamaririe no riu uria itigitwo ni ati turacemania no ndu ina very undu muni ta riu media teno turoya ni mwe wiria turahuthira ya gwi publicize okoo ni guthie tv ni na ringi ugakora ta riu guo okoo ni ta atumia ringi ni macera ta guku mucia atumia ta twendi uguo ukamaririe na no no kiaririe andu ta acio ri ma represented a very small fraction ya population ya itura ta riri so ni harako hena chani tondu andu ni maraiga matikui angi makoiga matire makuona angi makaiga andu macereire but ni ngwenda ma understand ati ti uru ndi naguo na ti kumamena na no nyende muno muno nani kumagara niguo ndiiguithanie na andu tondu nani ndi na challenge tondu ba iria ithe wanjeria rari nayo ni aroikaine njuja hatiri handu ataroikaine ndigwiciria kanona heka hio ngirahitukire barokoria wa kapika riguo niwe no riu nie hakwa marageria kunjigana na level yo ukona andu ingi ni mara complain mati joe na nie to wira wakwa ngoretwo ndi community health volunteer ngoretwo ngirutira wira guku matura-ini thi na ndikire wacoa guku kanitha-ini ndikire ndikire ikundi ciakwa ciatumia iria tugithiaga merry go round ngumbato akiambiria ni ithu twamiamukirie guku no ndite mbeca icio cia ngumbato so andu ta acio no tukorwo twaine no ndi ndakinya handu hakwe amplify niguo menyekane no ni nguthiĩ o kahora twaikarania na andu a Juja to gwakwa gukiri o guku no tuguthiĩ tukimenyanaga of course now riu wi mutumia mweshimua ni urakionaga maundu maria areka na maria atarahota gwika riu we niwe turarora ni ugutuika mweshimua wa Juja ni maundu mariku ungiona mweshimua ndahotire gwika no nie no nginya ndimeke okay undu umwe ndagweta ni uhoro wa education to ni arendete githomo muno mweshimua na ngugo guo tondu ucio ni undu uraimite ngoro-ini yake we menyewe ni athomire na thina muno tondu nginya go sponsor ni go a sponsorwo ni mu Griki warutaga wira shamba kuria maikaraga shamba ya kahua uguo ngwiciria ni ari empathy ya kumenya githomo gibata to nikio kimukinyeti hau akinyire uguo ni aranyitete githomo na njira nene na kiriro giakwa ni ati cukuru iria ambiriirie ndige irathi icio ciakinyanira na ndige ciana ciaingira cukuru wega na cia commission na mathomo mathi na mbere wega gwe cukuru ingi eranire augite na kanua gake akeranira na ci strategic planning yake tarĩa ndagweta ya mukuyu nayo cukuru teyo ni gikeno giakwa ni kuona ati ni yambiriria kabanga acokaga kumitindika ithie na mbere no at least kioneki giake ndige ni giakinyanira Juja ni kumwe gwa kure kwendagia approach na njira nene muno makiria na andu aingi muno njigua makiuga tuhetwo certificate of course na inindi tufurutigana na Juja wakora kuona title thiini wa Juja ni kaundu karitu muno makiria harĩ na mũbango wĩho wa gũtigĩrĩra andũ arĩa the me brought gũkũ Juja nĩ magĩa titles mũheshimu atanahuruka ũhoro ũcio nĩ aũnyitĩte na njĩra nene na akĩnyita agĩthondeka handũ hegwakwo obici ya registry ĩ haha Juja haha DCC haha borithi ya Juja nĩ hwerĩ na obici ĩyo ndĩrenda kuga ndagĩka ĩno nĩ ndĩku na yarĩka nĩ gũkorwo register cia Juja ciothe igĩthamio ciũke haha na cioka haha Juja nĩ gũkũgĩa na ũhũthũ wa kuoya taito na kũrũmĩrĩra taito icio twĩikarĩtie na maũndũ maitũ wa kerĩ president hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ nĩ oĩ thĩna ũcio wa Juja na nĩ augire onake nĩ araũbuata na nĩ ekwenda rĩa gũtua kũheanwo mataito Juja agoka we mwenyewe oke eheanĩre ũguo ũcio nĩ ũndũ ũrathingatwo na ica ikuhĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ in the past tondũ nĩ ũkũhota twĩna obici itũ maũndũ ma Juja meikarĩtie nĩ megũkorwo me mahũthũ gũbolo of course niĩ ndirĩ na nganja na niĩ ndirĩ mũteti no nĩ atĩ kĩndũ niĩ Ngai nĩ andeithĩtie kuona handũ harĩ na ũtheri nĩ njũĩ ona aikari itũ a Juja nĩ marona the passion ĩrĩa ũrĩ nayo ya kũheana kũrĩkia wĩra wa mweshimiwa wa kape rĩu no nyende ngũhe kanya gaka nĩ getha warĩrie kwĩ kũndũ ũtarĩ ũrahota kũingĩra no kũndũ ũrahota gũthiĩ na kũrĩa kĩmũcu no kũndũ ũrahota gũthiĩ na kũrĩa mũthara no rĩu ndagĩka no ũhote kwarĩria mũikari wa Juja wĩ macigo-inĩ mau rĩu ta mwĩre akũhe kura mweri icio 18 aikari a Juja nĩ ngũmũgeithia rĩngĩ na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a bata na nĩ ndĩmwendete wakwa nĩ kũmũria na gĩtĩo mweri 18 mweri wetano mũgetĩkĩra kumĩra
munjikiria kura mwitikira kuhe thirikari kureyo niguo turehe Juja maendereo mathie na mbere wanjikwa teithike tugereire thirikari ni ni tondu thirikari ni yo ngombe ria ijoku na ni yo ngombe ria na iria ndagike no mwitikira tumikamere weho riu tuhetwa kanyakau na niguo maundu maria turenda gukinyaniria tumakinyanirie wira wa mheshimiwa maundu maria mothe ekite matuike magukinyanira ni tondu inywe ni nyuma muheire mbere yo na ngaito ni aramikinyiria hari arendire ri mwitikira tumiumire tumirikie twi hamwe na niguo maundu maria eraneire na maria bangite matuike magukinyanira na njira ya giteyo na njira igwete hakwa no kumuri oguo na ndimuri ati kuria ite kuhota gukinya mudekere no tondu ndio Juja kahinda kau gukorwo ndikuo no ngumagara na no ngutuika gucera matura macio to kumwe no kuria ithwa njeria na ile development no ngutuika guka kuo na niguo turore maundu maria tugukorwo tugika sante sana wow thank you very much and of course after mweri 18 gakuhurira thimugure mwishimwe kwa nate na njwe ngoro yo no yagakorwo rio no waka tugafiriri nda guku no nginya we'll have to do that we'll have to do that kogwo niwe gado itu ajuja of course tutikete ati tondu maundu maire maingi muno na mote ti ona mahinda kau gatigarite no ko mundu ringi urenda kuya kanya kau niyo yathie ecokerie mbeca iria arahuthirie nacio campaign no mwishimwe has done us proud and of course lekei tutikamu gwithie kahinda ni gaka na tondu mam ni okirite na akauga ni agwikira kiratu kiu kia mwishimwa and of course ni arauga ni kinene no ni kugeria muno makiria gukorwo agikintithia wira let's do that and personally nani gutuka mundu wa mita dago ni kuga mwena uri ari you got my kura to ni dikemi thank you so much I think I'm blessed you I'm blessed you got my vote I'm blessed thank you kwa ya Jesu anyway thank you very much mheshimiwa na gaya kurathime be blessed and I hope to see you as mheshimiwa thank you muno thank you kitago okay. Jeremy Jamaris weshiria ni waigwa ndeto iyo na hatari undu tanganja ni njwe ngora yaku haria irari na gatithio ni gatithuka na ni waigwa titithero ni wega wira wa mheshimiwa wa kapi urikiririo ni mundu uraumenya wega muno makiria okoro ni mashukuru maria abiririe marikiririo tutikae kuikia mwakine wakunengera mundu ngi uguka gwicokeria mbeca iria hii ahuthirite na campaign kei andu a ngai ahonoki aria metikitie ngai muno makiria aria mendete gicio gikigito kia Juja na of course ni moya ati nikio kiratongoretie uhoro wigie uramati wa mbeca iria ikoragwo ikiheanwo thiini wa constituency kei tunyitirire Mrs. Susan wa Kapii kaire ni gaka aturikirie na ngai agigatuteithia ri tuone ni aruta wira mwega ri mwaka wa 2022 no wa ngai tutajua hiyo namna gani but for now wacha tumpe nafasi amalize kazi ya mheshimiwa na nijue tuweko guo nijue ni tugakena muno makiria na of course ona thirikari ri tondu ni ikoretwo I muhari-ini wa mbere kunyitirira mucio uyu ri na kunyitirira constituency ito ya Juja ri kei tutikae kuma nja wa uhoro itagwo Jeremy Damaris na ni ngatho cia mwanya muno makiria tukirana ati mweri 18 ni kumira kumira twicagurire Susan Jerry wa Kapii kana Susan Jerry wa Waititu aingire thiini wa mbunge itagwo Jeremy Damaris kabitwa kurathime na gwike maundu mega